just go and wash it. Umuthi thĩ yothe kinyitanĩra kũririkana andũ arĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ngothi, mũrimũ ũrĩa ũĩkaine ta vitiligo. Gũkũ bũrũri-inĩ atongoria a ikundi itiganĩte nĩ manyitanĩire na amwe a andũ acio. I urge them to just be strong. Mũrimũ ũyũ ũcenjagia ngothi na ĩkahana ta ya mũndũ ũhĩte, na kũringana na arigitani nĩ hinya mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ akorwo akĩhona. Though I had seen people with the spots, but I was not knowing what it was, so I had to go to Google and search all the skin related conditions, and I saw vitiligo was there, and I searched more about vitiligo, and it was exactly the condition that was developing on my body. Amwe a andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ maugĩte matikoretwo na ihinda ihũthũ kumana na kĩnyũrũri hamwe na gũtirikwo nĩ andũ a hakuhĩ nao. People talking behind your back started, and then being discriminated in so many ways, in that you cannot be in relationship because nobody wants to be in a relationship with a person who has vitiligo, right? Nobody wants to take you to work for them because you have vitiligo, and even in churches, nobody wants to shake hands with you, Wangari nĩ muohi wa njuĩrĩ agĩtũtarĩria ũrĩa akoretwo na ihinda iritũ kuona ti andũ othe mamũiyũkagia na njĩra njega, akiuga gũthutũkanio kũu kaingĩ nĩ kũmũcokagia na thutha. Kama yangu ilianza kwa lips. Kuna wakati watu walikuwa wananiuliza kwani unakunywanga changa? I know you are like changa. Sasa unajaribu kuwaelezea this is a condition. And I'm telling you, by the time huo mtu aelewe what is vitiligo, utakuwa umeongea vizuri sana. But unakuja kurealize ukiwaongelesha na wao wanakuchukulia vile unawaambia. I used their drugs for almost 2 months and there was no any positive impact. So I decided to stop their treatment and seek other alternatives. And the next alternative was to a pastor. Ona gũkiri ũguo andũ aya nĩ morĩtie thirikari kũmathukagĩra kĩgĩna kuona thogora wa dawa iria mahũthagĩra ũrĩ igũrũ. Done as much sensitization campaign as it has done to other skin conditions. So we took it up as Royal Purchase. We have done sensitization campaigns across Kenya, and right now the stigma, I can say it has gone down. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.